Mwathani agocwo kiugo kia muoyo Ngai witũ anenehe nĩ kiumia kiega kiumia kĩrathime tũracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo atwendete ũguo tũhana kiugo twarutwo kanitha ũmũthĩ kĩanyũmĩrĩria mũno ona ningĩenda gĩkũmĩrĩrie nakĩo kiugo gĩkĩ kĩa Ngai kiumĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria 32 kuma kamũhari ka 22 tũikũrũke hau thĩ na reke tũigue. Ũtukũ oro ũcio Jakubu nĩokĩrire akĩoya atumia ake erĩ, ndungata iria igĩrĩ cia airĩtu na ciana ciake 11 makĩringa rũĩ rwa Jaboku. Amaringia nĩacokire akĩringia indo icio ingĩ ciake ciothe, nowe agĩtigwo thutha wiki. Na rĩrĩ, mũndũ agĩũka akĩgiana na Jakubu nginya o hakuhĩ rũcinĩ. Na rĩrĩa mũndũ ũcio onire atĩ ndehota Jakubu, makĩgiana akĩmũgũtha gĩtina-inĩ gĩa kũgũrũ, nakuo kũgũrũ gũgĩthenyũka. Mũndũ ũcio nĩerire Jakubu atĩrĩrĩ, reke thiĩ tondũ nĩ kũrakĩa. Nake Jakubu akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ndingĩreka ũthiĩ ũtandathimĩte. Mũndũ ũcio nĩ akĩmwĩrire atĩrĩrĩ, wĩtagwo atĩa? Nake Jakubu akĩmũcokeria atĩrĩrĩ, njĩtagwo Jakubu. Nake mũndũ ũcio akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ndũngĩcoka gwĩtwo Jakubu, ũrĩtagwo Israeli, tondũ ũgianĩte na Ngai na ũkagiana na andũ na ũkahotana. Jakubu nĩ akĩmwĩrire atĩrĩrĩ, ndagũthaitha njĩra wĩtagwo atĩa? Nake akĩmũcokeria atĩrĩrĩ, ũrenda kũmenya rĩtwa rĩakwa nĩkĩ? Mũndũ ũcio nĩ agĩcokire akĩrathima Jakubu. Jakubu nĩ oigire atĩrĩrĩ, nĩnyonanĩte ũthiũ kwa ũthiũ na Ngai na ndĩ o muoyo. Kwoguo agĩtua handũ hau Penieli. Mwathani agocwo, nĩ kiugo kiuma kĩega kana kiugo kĩrathime. Na nĩtũrona atĩ mũndũ ũgwĩtwo Jakubu arĩ nĩ gũciftaga kuma harĩa aikaraga athiĩ kũndũ kũngĩ. Nĩ hakinyaga handũ we ũkeigua no wende gũthiĩ kiwango kĩngĩ, no wende gũthiĩ another level, kana no wende gũkorwo ũgĩkinya ikinya rĩngĩ. Aimaga handũ harĩa akoragwo kana harĩa aikaraga nĩgetha athiĩ handũ hangĩ. Na mũthenya ũcio nĩ akĩtwarire family yake yothe na indo ciake ciothe na maũndũ marĩa mothe arĩ namo, na agĩkĩmathamia na agĩtigĩrĩra nĩ amathamia na akiuga nĩ akwenda atigwo iki. Bwana asifiwe. Na hĩndĩ ĩrĩa atigirwo iki, ũtukũ ũcio he mũndũ wokire na agĩũka nĩ magigianire mũno na Jakubu. Na Jakubu nĩ arĩ na hinya, akĩgigiana na mũndũ ũcio nginya akĩmũhota. Nake Ngai rĩ akĩona mũndũ ũyũ nĩ amũhota na agĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ, rĩu nĩ ũkũndeka thiĩ nĩ tondũ nĩ gũtikĩire. Nake Jakubu akĩmwĩra atĩrĩ, gũtirĩ gũthiĩ ũtangĩthiĩ ũtandathimĩte. Nake Ngai agĩkĩmũria atĩrĩrĩ, wĩtagwo atĩa? Akĩmwĩra etagwo Jakubu. Nake Ngai akĩmwĩra atĩrĩ, ndũgwĩtwo Jakubu tondũ nĩ wagigiana na Ngai, na wagigiana na Ngai wahota hinya Ngai, na kwoguo rĩ ũrĩtagwo Israel kana ithe wa rũrĩrĩ, na kĩrathimo gĩake gĩgĩtuĩka gĩa kũmanifest. Praise the name of the Lord. Kũrĩ handũ onawe ũkinyaga ũkaigua rĩ mwaka ũyũ kana mweri ũyũ kana ihinda rĩrĩ nĩ ndĩrenda gũthiĩ another level. Rũke wĩ mũirĩtu nĩ ndĩrenda Ngai anyonekanĩre, nĩ ndĩrenda kũhika. Wĩ mũtumia rĩngĩ ndũrĩ na ciana, nĩ ũrenda onawe rĩu nĩ ũrenda kũgĩa na mwana, kana mwĩ family nĩ mũiguaga rĩu this time nĩ tũrenda tũthiĩ na another level, rĩngĩ nĩ tũrenda twake, nĩ tũrenda kũiga wĩra. He handũ hakinyaga ũkaigua nĩ ũrenda move from this level to another level. Na ũndũ ũrĩa ingĩenda ithuĩ tũkorwo tũkĩ-encourage kana gũkorwo tũgĩciragia nĩ gũkorwo wa gwĩtengaga rĩrĩa tũrabanga maũndũ, kana rĩrĩa Ngai aratũiguithia nĩ tũrenda kũmove to another level kana a next level. Tũgakoragwo tũkeiga handũ kana tũkamba kũmenyithia Ngai ũndũ ũrĩa ithuĩ tũrenda gũkinyanĩria, ũndũ ũrĩa tũreciria. Reke twĩrage Ngai nĩgetha maũndũ marĩa tũrabanga ma next level mũtũrĩre-inĩ witũ, maũndũ-inĩ maitũ, tũgathiaga kwaria na Ngai, na nĩgetha Ngai akahota gũtũtongoria kana gũkorwo hamwe na ithuĩ na akaririci kĩrathimo kũrĩ ithuĩ. Oguo wonire
mundu gwitwo Jacob athire agitiga he handu hakinyaga wewe mutumia agiko ni urathenio ringi ni kihiko giaku ni urathenio ni murimu ni urathenio ni maundu maingi he handu we mutumia ugienda gukoragwo ugitenga nigetha ukaria na Ngai ukoria Ngai atiriri kihiko giki Ngai we ni waheire ciana ici Ngai ri we ni waciheire ni ndirenda maundu na macenji thiini wa muturire wao Mwathani hena biashara ndinayo ni ndirenda kwambiriria biashara ino Ngai na ndirenda undongorie na riu hau niho kurerwa ati Jacob ni athire agikigiana na Ngai muno na agithia agithaitha Ngai na agithia kiuga atiriri Ngai riu ni gwenda akigigiana muno na akigigiana na mebara-ini riu ni ndirakuona nawe wewe mutumia kana muiretu kana muthuri ukienda kwira Ngai atiriri nie ni ndirambiriria wira mweru nie ni ndirambiriria cukuru nie ni ndirambiriria maundu meru mucio wakwa ni tubangite maundu meru Ngai ni wega ukehagiriria ehera kuma kuri arataku ehera kuri family yanyu ehera kuri andu acio mwitainwo nao we jitenge uikare handu nigetha uhote kwaria na Ngai akuhe direction rimwe no wega ona gutigaga kwira andu maundu mari oreka tondu rimwe ona ni kwiragwo atiri andu no makuninire kiroto giaku ukamboke tengaga ugetengaga wewe muthuri wa nyumba ukaria na Ngai niki arenda undu ucio urenda kuambiriria kana next stage urenda guthie ukoria Ngai urenda njiki atia Ngai urenda thie atia oko we mutumia taguo oko ni kihiko giaku kina thina Ngai ri kihiko gikiri ni ndirona ni kirathuka Ngai Mwathani ni ndoka ni ndeiga kahari-ini Ngai ndirenda atiriri unyonie ni njira iriku nguthie utamekete matua leke ukaragiria Ngai ukeheria kuma kuri andu anyu kuri ciana ciaku kuri arataku ukamba kwaria na Ngai we mwenyewe ukamuria Ngai urenda atia Ngai urenda njiki atia gigiana na ngikorwo ringi undu ucio ni ura struggle gigiana na Ngai fio nikio ndaiga atiriri maita maingi no agereirwo kweheria andu acio marakuhe mataro andu acio marakwira ihiko hindi ingi we ni wagereirwo kurwa mbara icio we iki thiini wa ritwa ria Jesu Kristo no agereirwo gukorwo ukiuga ehe Ngai nie riu ndirenda undu uyu no nginya penye oko ni ngari ndirenda kugura ni ya wira kana ni yakwa mwaka uyu no nginya ndimigure no nginya thome no nginya njike digiri mwaka uyu no nginya njige biashara hihinyana nginya Ngai aririsi kirathimo kiu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo maita mangi no korwo no kihinya no undu ucio gitetagia Ngai na to mahinda maingi no tukorwo tugitetia Ngai hindi yo turahihinya na maundu-ini maria twinamo no it is okay tondu hindi oratetia Ngai witu Ngai ni akuwi na nioi hari egukira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo we uria turerwo kana uria turomiririo muthenya umuthi ni kuhihinyana na kugigiana nginya kirathimo kiu gituike kia kuririswo ni Ngai witu naguo waririsirwo ri nduri meinaga haria wari praise the name of the Lord waheo ngari waheo wira ucio kana waheo mwana ucio kana warathimwo oh my God nduri meinaga haria uri na nikio utuikaga ritwa ringi toria mundu gwitwo Jacob wetirwo Israeli ewo uyu ti waithira wa kiugo kia muoyo uri urathiaga maguru riu waithira wa kiugo kia muoyo riu ni uyu uratwarithia Prado ni uyu riu ni arekire digiri ni uyu ni araheirwo kana ni uyu riu ena biashara yake thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ritwa riria ureragwo we muguta kana ritwa riria ureragwo nduri ugatuika wa kwirwo ono waithira wa kiugo kia muoyo winacio tondu Ngai ni agucenjeria ritwa ni ndakumiriria muthenya umuthi ngwire ati ndukanoge oko ni uraigwo kinyite muico gigiana nginya kirathimo kiu gituike gia gutuika manifested in your life Ngai witu amurathime Ngai witu amwike wega muthenya wa umuthi mugie na wiki njega ndamuhoera irathimo ndamuhoera hinya ndaiga atiriri gutire mundu gukuruma na mundu wothe ukurumite gutire irumi cigukunyita thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mundu ugwicireirie oru gutire oru ugukunyita thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wiki yaku ni ndathime maundu maku ni marathime wewe mwana wa Jehova mwana uria wendetwo ni Jehova gia na wiki njega iroka thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na ria muriu
In Jesus' name, amen, amen, amen.